Gĩkĩ nĩkĩo gĩcukĩro kĩnene kĩa ngari iria ikuaga kuma mũciĩ wa Nairobi gũkũ Gĩthũrai 45. Ũndũ ũrĩa umanĩte na mbura nene iria ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Athii na ene ngari cia ũkui gũkorwo makĩaga kũhũthĩra gĩcukĩro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũtondo ũrĩa ũrĩ gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athii gũkuĩrwo barabara-inĩ. Ithuĩ twĩ gũkũ bara tondũ kũrĩa kĩharo guothe kũhana mũgũnda kũihũrĩte maĩ, mũtingĩhota gũkuĩra kũu, athii matiroka, nĩkĩo tumĩte gũkũ bara-inĩ gũkuĩra, na bado nakuo to kwega. Na matope yenye iko hapo huwezi ingia huko ndani. Kama MC wa kwanza kuja huku, yani venye alichaguliwa, mimi sijaimuona, hakuna kazi amefanya. Tarũ thaa ici ngari yakwa nĩ tuĩte thibiringi nĩ kĩrĩa tondũ nginya marima marĩa me barabara ĩno nĩ maingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete mũhatĩkano mũnene wa ngari mwena ũyũ wa Gĩthũrai. Bwana Gavana, Waititu baba yao, tengeneza stage, tunasumbuka, matope iko. Halafu hakikisha hii jamu iko Gĩthũrai imetoka. Tafuta kiwanja mzuri, tafuta shimo mzuri. Kũringana na ene ngari cia ũkui, gĩcukĩro kĩu nĩ gĩatuĩkĩte nĩ gĩgũthondekwo ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra nginyanagia rĩu. Koni irima tarĩrĩ rĩihũrĩte maĩ na gavana we mwenyewe atũraga radio-inĩ akiuga nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na gwaka stage. Ũguo no tũkĩmũria atĩrĩrĩ, akĩrehe Gĩthũrai agĩtwĩre atĩrĩrĩ, stage ĩno atwĩrire nĩ athondeka-rĩ, nĩ hathondekire. Aikari nĩ maugĩte ona hĩndĩ ya riũa gĩcukĩro gĩkĩ gĩkoragwo na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũingĩ. Kwaura kĩihũraga ndoro, kwara kĩihũraga rũkũngũ, gũtirĩ mũthii ũngĩtĩkĩra gũtonya gũkũ. Na nĩkĩo andũ mamũrire andũ ene mbathi hamwe na aruti a wĩra, matereba na makanga magĩcokia ngari ciothe bara nĩgetha ikuagĩre kũrĩa athii maroka. Atũtwarire kĩharo kwaya rũkũngũ kuoma, rũkũngũ rũtũnyita no homa. Rĩu kwaura kũrĩa kũhana maĩ matheri, ndoro, athii matiroka gavana. Kwaga gũtũmĩka gwa gĩcukĩro gĩkĩ nĩ gũcoketie wonjoria mwena ũyũ thĩ na gĩcunjĩ kĩnene. Tarĩu harĩa ndindaga gũtirĩ customer ũngĩũka nĩ ũhingũre, wakinya hwainĩ ũkĩhinge, kĩrĩa ũngĩkorwo wonete rĩu ũkĩhiganie nakĩo. Mũico wa mweri mwene nyũmba ĩyo nĩ etereire tondũ ngari rĩrĩa ciaumĩra bara jamu kũringana na ũrĩa kũroka jamu, ona customer akĩendaga gũka gũkũgũrĩra customer ũrĩa ũrĩ waku nĩ ekũremwo tondũ ndangĩhota gwĩkĩraga gambuti agĩũka kũgũra haku na hena andũ kengĩ. Aikari na ene ngari cia ũkui nĩ morĩtie gavana wa Kiambu kũigua mateta mao na mahote gũthondekerwo gĩcukĩro kĩu. Nĩ thitĩji nene ya ũkui ya mwena wa Gĩthũrai ĩrĩa ĩhotometio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura. Rĩu athii nene ngari makĩũria thirikari ya kaunti ĩno ĩhote kũmatangĩkĩra mwena wa stage ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcũki wa Ng'ang'a.